Thabarĩ ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ya kũha mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũmũthĩ ĩmumĩrĩirie kaunti-inĩ ya Meru, Tharaka Nithi o ũndũ ũmwe na kaunti ya Embu na kĩondo kĩmbemba-inĩ gĩa ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ wa kaunti ici. Gavana Kiraito Murungi hapa South. Akĩrongoreria arĩmi, Raila nĩaugire ũndũ ũmwe akamũrĩka na njĩra nene angĩkona mũrango wa thingira wa irigi ni gutigirira arĩmi a Mera ni mona thoko ya indo ciao. Wale wafanyabiashara ndogo ndogo ambao inaitwa SMEs wasaidiwe, wasio kila mara wanadhulumiwa na wale ambao wanatoza ushuru. Tutapunguza ushuru kwa wale wote ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Ihinda-inĩ rĩu nĩeranĩire gũkahingia wendi wa mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũgayagĩrwo kĩgĩna kũringana na wĩingĩ wao, akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ akarongoreria na njĩra nene. Rege ikaenda half time. Sawa, lakini itarudi. Baba sasa ametangaza vita mpya ya kupigana na umaskini, na amesema vijana lazima wainuke. Semeni ndio baba. Ndeto yĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, Raila nĩamorĩtie metheme kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti gũkũ agĩikĩrĩte kũrĩ ũrĩa kwĩyandĩkithia ta aikia kura, ũndũ ũrĩa ũkamahotithia gũikia mũgambo wao hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Wanajeshi wa baba. Sasa nataka kama unataka kuwa mwanajeshi wa baba mpaka ubebe bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Raila ekumagarĩtio nĩ gavana na kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, harĩa maugĩte nĩwe makĩhokera ũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, kuona nĩwe mwagĩrĩru gũtwarithia na mbere harĩa President Uhuru Kenyatta agatigĩra. Tunajua baba akichukua serikali na tunajua serikali hiyo ingine itakuwa yake, tutaweza kwenda mbele na Laing'wa atakuwa karibu na yeye hapo. Kumana na wĩingĩ wa kura, gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩkoretwo gĩkĩgucĩrĩria atongoria ngũrani na mũno arĩa maranyotera gĩturwa kĩa president, na amwe ao nĩ maheanĩte mweneni wa atĩ makaruta mũnini wa president gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ